Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni twaingira kanya kage kana twina umemerekia mũrĩhĩre na ni ngwenda wekaramu wambie nyite kambuni ĩno ĩtagwo atia ĩrĩa ĩtũrũgamĩrĩire ĩtagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Andika handu Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Oni umemerekia mũrĩhĩre na ventures ni tukwirwo niki giki turaigithia kana turaigithia kundu kuhana atia. Mundu twina kereke nyambe ngwire tugukorwo na mundu hana atia. Mundu twina ke akoragwo na ni mundu wina experience ya makiria ma miaka 34 thiini wa uhoro wa Wonjoria ondu mwe no uhoro wa kigina nicio finances na Wonjoria na kana kuria ginya gwa guthondeka maundu maria mathondekagwo megie uhoro wa utonga wa bururi. Githomo giake ena PhD ya neotita Doctor of Philosophy kule kwa Business and Finance, agakorwo na Master in Business and Finance, ena Bachelor's in Business and Finance, Bachelor's of Law, Master of Laws, na ena National High Diploma in Sales and Marketing, Diploma in Business Management, Diploma in Theology, Diploma in IT, na Diploma in Counseling Psychology. Ndireketie githomo giake wambe menye mugeniro twinake ahana atia. Ana heyo iheo ngurane cia guku bururi-ini ta HSC Head of State Commendation ya Civilian Division, acoka kaheo QBE Qualified by Experience na LIMRA ĩrĩa ni ya Life Marketing Recognition Award. Cyo ni mugeniro ninake kuthini wa studio etagwo Professor Dr. Paul Kifisho niwe twinake muthenya wa umuthi guku thini wa studio. Tuguthoma maundu megie uhoro wa wigithia wagirire kuigithia ko makiria kuria muiguaga gukirwo money market. Aikro wina kiuria tiga kurara nakio tiga gutinda nakio uria tha ici nigetha gucokerie ni gucoka atwire nginya kuria makoragwo kambuni yake ya kana yao ya Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ikagatia na ni maundu mariko ikaga. Kiuria giakwa ni ungenda nguririe ni 22488 no kiria giothe ungenda kiritarito na kirani ndigũtheratherio ni ukwe namba yako ya thimu na kuria makoragwo nigetha mwariririe. Reke ndikimunyitio geni ni murata to ni okaga ku maundu mangi no mutheroke na ngufia ya CEO Quest Pinnacle Ventures Investment Ventures Limited. Ko hana atia mundu gwitwo Professor Kifisho Tikuru banagethiji goka ndeka introduction ile yagirire. You have done justice. Good morning. Good morning, sir. Ko hana atia Ni dina oru ni tondu reke twarie ma amwe turageria guthigiriria guthoma thoma kidogo ri wathikiriria maundu maria marerwo akolendi ciaku cia githomo na ugiririru waku wa maundu megie uhoro wa mbeca ri ni tuge na gitio kinene atiriri we na mbeca mwindugu. Exactly. Ni ndendaga kwamba gutuma andu a Kenya mabe manyite tondu mari kindu gitagwo na githungu contempt for education. Andu a Kenya ni merete kuhuthia githomo muno na nikio kuona amwe tunatoria athomu turi oriwa-ini no Ngai akiri omwe hokeku tondu na matwagario-ini the matikire okuo niguo ni macio ni mothomeire na bado ndirikiti ndio thukuru na begwire oguo I'm still in school tondu no ndiragithoma githomo gitikinyagwo mwisho nyambe njwe kanya gaka gucokerie ngatho githiji ni kunyitwo geni gikaro-ini giki ona ko ndutaga wira na Royal Media na ni mwena uri ungi tutonagwo mothio muno no twake invest na technology gucokerie ngatho njoke njwe kanya gaka ngithie my board of directors chairman itago Mr. Peter Kangara Masharia cio ni chairman witu tukina board members yagita mundu itagwo Simon Njugu na Kago twina mundu itagwo Anastasio Wanjiru wa Kamau na mundu itagwo CP Onesimus wa iguru na ningire hota mundu itagwo CEO kana managing director. Quest Pinnacle bwana githiji ina miaka 4 na nuthu na ni kambuni ya uigithia oguo auga na nigukwira kuria tukigithagia na nyambe Quest Pinnacle bwana githiji ni hetwo marwa ni thirikari hari kindu gitagwo Right of Incorporation tukihetwo ni thirikari kuringana na mawatho metagwo Companies Act 2015 tondu aikwira de wakiri twacoka tukakiheo andu metagwo CMA magoka gwitu gutwika kindu gitagwo gugiturora nigetha mamenye kana tureka uria kwagiriire. CMA ni Capital Markets Authority amagae tuhe marwa magutuhe green light makauga ni marona tura operate within the purview of law as an investment club ya andu metagwo investors. Then wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited bwana githiji tutigithagia mbeca o uguo tu tuigithagia mbeca no ndugukenia andu ingi muno na nikio tuwakaga guku gwitagwo Inoro TV na titago guku kumagwo niguo githiji andu ingi matiwe kuigithia mbeca na udekena ni gukwira uguo tondu muthomi na ni ngwiraga I don't argue from a platform of ignorance. I agree na nikio ndathire cukuru nga correct kindu gitagwo data ga analyze gacoka ngahena kindu gitagwo empirical inference standard deviation 0.001% degrees of freedom 5 kogo ndikugatirire ndataji tiroranwo uria watwira ri ona mundu angegeria mugaru this is it ndagiona ona angegeria gucereria wihia ati tau kugeria kuga Kifisho ti muthomu ona ungegeria gucereria Kifisho ti muthomu thina niwe software yaku niwe na thina kigwira githiji kuigithia niki ke wathoma meciria makwa na niki what is investment wena ne wakirikirie masters no higo ra register PhD na gaucokeria ngatho. Investment ni uigithia wa kuigithia mbeca ciaku na hari difference ya savings na investment. Andu aingi matire mataukwo ni kuiga mbeca na kuonjorithia. Kuigithia mbeca ni uthie unengere bengi
500 makuigire no tondu wa mahe makuigire ri matiga kunyururia muno no ni magagukiria marabusha no uigithia ni handu urathi ukaigithia mbeca intention yaku kana gitumi kiri ukona faida nene. So there's a difference between savings and investment. Ugianjira atiriri ona bengi wa menegera bia ciaku ri ithiaga kuigithia ithiaga kuigithia utakiri undu ungi ona bengi ithiaga kuigithia koguo no wikire kuigithia handu ha kugerera bengi. This is it. Okay. Tutie na thina na tondu o mundu akire line yake nduithio Quest Pinnacle nyamba kwira andu gitumi mundu igithie maundu mana matumaga mundu igithie wa mbere ringi uri na ciana ukenda guthomithio ta guthumbuka tondu andu mutimia ne ona ne arituha na ne aheo no ndamuingagira mbeca cia githomo acio nĩ matutaka tamenekere harambe ukarigwo mwana ona timirukia kirota ngari petrol station athie grade 10 ri aregire kwibanga niki. So mundu akigithia no igithia gathomithia mwana mundu akigithia ta aria mararitaya ri maigithagia nigetha makona kanyamu ukuru-ini ga kuriaga tondu haria mucara wakinya warugamio ri ni hakona ugwati munene muno tondu mundu ramenyete kuheagwo mucara ungigakinya handu urugamio ri mundu ucio ni akona thina. So mundu igithagia nigetha akona gia kuria retirement. Hari mundu igithagia nigetha akagia na biashara ciake business kana akagia na projects ciake cia muturire na kuria uigithagia nigetha agathie holiday. Icio ciothe nĩ itumi cia kuigithia. Haya riu ri tigitwira utiganu wa watira heno utiganu wa go save niguo kuiga na kuigithia. Go save niguo ndakwira ri wa mbere go save no ugire mbeca ciaku o rire ungicibatara tondu gutiri na kindu gitagwo mawatho. Uigithia ni kuri kindu gitagwo lock period mahinda maria manini ungigithia mbeca ciaku ni mieri 3 gwitu gwa Quest kuri maugaga mieri 6 kana mwaka. So guku gwitu mundu igithagia mbeca na nyambe njokerie members aitu ngatho cia mwanya muno na twakina IGM mweri 16 tukimariha milioni igana rĩa 18 mweri 16 wa January kula wetagwo Maria Police PL opposite theater hara Kenyatta Road na tukimahe dume cia uritu ta cia sasini na bata nake mai marehetwo na lori na soda cia rehetwo na lori gwenda ukiuga ati tajira tiri members ri last year ri members aku ri muramaheire tondu tiguaga atiri wajira atiri kuigithia ri nigetha mbeca ciaku iguciarire maciaro mega. Riu andu aria maraigithitie nawe nacio tondu matitigite kuigithia mathia ona mbere kuigithia ri wa maheire dividend ya mbeca cigana 15.9 Tomari na 15.9%. Tajira atiriri ukimiringithania na your competition tondu of course kuri andu aria mudiraga nao na kuri andu angi ona makikaga maundu ma wikaga vis-a-vis na competition. How was your rating? Twambe tuke kindu gitagwo ako ni kuigithia bengi-ini ri tondu information ino ni provided iri thini wa public domain. Bengi ira gutanahira muno ri ikuheaga 8.5%. Na yakuhe 8.5% ri icokeire ngo igoti. Waigithia kindu gitagwo money market ri one kwaja ni guthomithia ona ndagwa ngirwo ni andu aria maratithikiria tondu ingi ni Gen Z aria me kuria gallery ni wende kumenya uhoro wa money market. Na guthomithia uhoro wa money market iracerera between 9 to 11%. Na ndirugamage ikoragwo very fluid. It is very fluid tondu riri umuthi no kwere 11 ucio kwere 7. Haya kogwo money market wehanaga iyo ni bengi money market 9 to 11%, the best one, the best performing icokeire ngo igoti. Tuke kindu gitagwo shares thini wa thoko ri okay money market nyambe ndari ndumetaga CIS itagwo collective investment schemes. Kile mekaga ni kuya mbeca cia andu magathie makonjorithia locally thini wa either Nairobi Securities Exchange kana magakombera thirikari through what we call treasury burden bills kana kindu gitagwo infrastructure board depending ni riku kugo ndikiragia dionete tono no haritada kumagweta makinyagia 11%. Tugioka gwa sako nyingi tiga imwe na imwe ri sako nyingi henaga member deposit mahenaga between 5 to 10% icokeire go kindu gitagwo withholding tax. No sako imwe kinyagia 12.2 hari member deposit na ngocoka ikirego kanyamu. Tugioka tanya mwene ndagio ni Safaricom tono irakiriho Safaricom board ri ira maheaga na 10.4%. Tuke kindu gitagwo treasury bills and treasury bonds ehanaga na 8.65 ira hena 8.65%. Ona digeba gukinyia hau ri mundu wothe wathire cukuru na agika mathabu tondu figures are very brutal. And facts are stubborn. Yes. 15.9% githĩnji ri. Yes. Ona tungikiuga tweherie igoti tumunengere 14% ri we are still way above our competitors. Utajuria niki gitumaga tuheane mbeca nyingi ugu na andu ya marendia mbeca. Ona niguo ndenda kuria atiriri kawe wigithagia ku aya angi matangigithia makona uguo nikio ndiretwo professor twabe turutie hau atigwitia nikio njitagwo professor na aria maturagwo nikio kiu ni maguturagwo no university ikire okuo. Let me tell you this. Na wakamwira unjirite ukumwigithagia ri ndenda undirikanie namba
yaku ya thimu na kuria mukoragwo nigetha riri he maundu tangeta gucokia haha mothe nigetha mundu erehe office kana arie na inywe nigetha akiteithike. Thengio muno bwana Githiji na nigenaga muno ni wira waku na nyambe kuhe feedback riu uri muoyo andu aria thejemanagia nao maugaga you are so objective in your media practice. Na ni personally tell you a mentor gucokeria ngatho, you have never disappointed me. Ona PhD ni gakwa supervisor wako. Thank you very much. Tukoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Kenya ndike Muthaiga ni gwandika Muthaiga North Road Cedar Court hetagwo Cedar Court North Road Cedar Court Cedar ni C E D A R Cedar le court ni court tamo tarako wa Lebanon Cedar Court leure wakinya hauri ni kuria kwari kwa mubunge tene wetagwo wa ihenya Ndirangu. That means wauma Roasters yokwa Bata Roasters wetoke Methodist Church wetoke handu hetagwo Milele Lounge wetoke Sunster ndugathimwe na wakaso 47 meters kuma hau kifao kiria githaka ogakonaga kahano uguo ri Uthiete keep it left 47 meters ni ukuona kifao kiria githaka muno thiini wa East and Central Africa kiandikitwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na hau kianda hakandikwo Panorama Consulting nige yakwa tone ni group managing director namba cia thimu ni ici 0116 13 Kenya ndike 0116 13 0713 530 465 kana wege 0753 855 243 tucokere ringi ciothe kahora ni mundu akegwatie no huthire ini ni ona andu akwa mari seti we have the most sophisticated telecoms wa urege agukinyira rugire mundu uri ungi. Thank you. Kuna call center jaga. Kuna call center jaga muno. 0116 13. Ino gani ohudho muno. Ndio ni hudho muno. 0116 13. Haya 0713 530 465. Haya na ino gya 0753 855 243 na tukere mtandao ine kinya website ugithiwe kila www.questpinnacle.com investment.com ni mago tukora riu rigithijire keguthagia kurunjira kwa kiuria kia bata muno. Yes, nyabe gwire the world has been reduced into a global ejirie umuthe mundu maria mandeke America turamona real time kwoguo kira twikaga ri tutinvestagia mbeca ciothe citu guku bururi-ini twikaga kindu gitagwo offshore investment. Offshore investment ni kuga atiriri turaigithia mbeca citu thiini wa economies itiganite tondu ria Kenya kuri na siasa ri Switzerland gutire America gutire Australia gutire so their economies are stable, the political environment is stable. Tuigithagia mbeca kundu mugwanja through our investment partners tondikora gode nyiki tau kambuni imwe tuigithagia mbeca nayo ri ino tonga wa 14.7 billion dollars sorry 14.7 billion US dollars doga convert etoka icika kilo technology ya commodity ndigiganira thimu-ini twigithagia mbeca ari kindu gitagwo nigua kindu gitagwo derivatives bwana Githijire kana njira hotho tuciite commodities through our investment partners tuthia tukagura maguta maingi muno ma ndege metagwo jet fuel tukamagura in bulk nigetha tugasupplyagira airlines using our partners magathie makamenderia na makamaintain kindu gitagwo constant price nigetha ria mathogora marathi makiinaga o matiko yubero tondu nimenyaga ona andu maria mathondeka maguta metagwo OPEC ni moyo gukiriti kindu gitagwo cosmetic shortage mamikosaga tore wonaga andu ria mendagia shukari metereire budget yethomwo ri ni mambaga kuhitha shukari iyo na business ya thukuru ri yetagwo holding. That is it. Cosmetic shortage. So what we do tuthia tukagurira airlines maguta na njira nene muno na tukaiguanira kiria magatuhe. You're right. Eyo itagwo commodity. Bururi wa Kenya uragurire kindu gitagwo grains worth 500 billion Kenya shillings. Grains idio cia kuria ciete idio cia kuria. That is the onogithia record ni oguciona ithwe makritiragia from anywhere. So what happens 500 billion twathi kugura ri ni makoraga aria mamendagiria. We have a team that does that. Ithwe tukona position yitu hau twina kindu gitagwo forex tigutindaga computer gwo mutindaga Kenya tambetike twambiriria maguta cietagwo commodities tuoka irio nu tugacoka twathie forex ri ni foreign exchange tutiratumira kindu gitagwo human brains twatumira AI artificial intelligence. So really time this hatiri kindu gitagwo wastage of time na nwagithio ni Mr John Mwangi Gathiga CPS mwana John Mwangi Gathiga ndamumenya ni wao linsa ndemo muno CPA yes ni mundu muthuri muthomu na miaka mingi ona ya wira uyu. So what we do tunyitaga kindu gitagwo machine citu technology tukamenya Japanese yeni kia batogo tukametapu pule kia batogo akone mbeca citagwo pura ni ciako pura wanathie Botswana
kumimenya Gaborone ndakoma mukawetagwo Metcourt. I have traveled Gaborone na tiguaga Botswana ina economy nene ona gukira Kenya. No, population yao ni andu anini muno, they are less than 5 million. Most of them are expatriates. Todo itu mitiganite makuwa ni na kundu etagwo King Muswati hau nyumbani kingi wada ku atriri. So twathie tukarora kindu gitagwo rand, South African rand, turora kindu gitagwo international currencies. Eno etagwo forex trade. Tukahota kumeki mbeca citu uria ciagiriire. Twameki mbeca citu hari portion ira tuheagwo out of that. Tuke kindu andu matari ma understand gitagwo stock indices. Andika ukiugo stock indices. Nigetha thimu ino yakwa inginyire bwana githinjire nigetha ukendio mbeca cia ciendaga na ndigutida ngitangatha ni cigantone yakwa na ndiramedia ri. Hari mundu uri uthiaga kahe manufacturer thogora wa thimu ino to precision ni 200 kwa muhano. Na tondu andu a Kenya ni makwenda kumitumira ri ni kaingira either meri ni kana ndege-ini makamwira yakinya Kenya ukamendia 250. No nigetha ukorwo uri thoko-ini ri ndukiri matha trace aito nginya ukendia na faida yaku mendia 300. Ni ithu tuheanaga technical support ya kwira mundu kiria ngendia thimu ino na Kenya tuli kindu gitagwo CPI, Consumer Price Index. Gitagwo stock indices. Otatu yakinya kumenya thino wa thoko niki kiratuma akonta share Safaricom yendio ciringi 34. Nituheanaga itumi kuri kindu gitagwo what are the earnings per share na kindu gitagwo trade. Ndanyita muthuri. Tuke kindu gitagwo single stocks. Tuma stock indices tuke kindu gitagwo single stocks. Thino wa thino ri kuri andu metagwo na ni maigua metagwo China nikuo ideas nyingi irugagirwo muno ideas nyingi irugagirwo na mundu wothe wendaga kuigithia biashara kana kuruta biashara ya makorwo magika ri ni mendaga kumenya kuria magiruta kindu gitagwo seed capital. Seed capital ni mbeca ya ukiambiria business. Ithu tukarora kindu gitagwo business plan ya andu aria marenda gwika atia ukionjorithia mbeca na kuria magocitwara thini wa securities exchange tukamahe kindu gitagwo pricing na thogora wacio as well nigetha tukamwira business ino yaku nigakuhe mbia tukawarihu out of that expertise. Tuli kindu gitagwo precious metals. Utonga wa bururi wa Kenya ndutagwo na mbeca cigitwo hari central bank ni Dr. Thuge kama uthuge maigaga in terms of gold reserves. So gold reserves icire tuli experts aitwa tupatinaga nao aria mathiaga makagura gold icio magoka makarehera andu metagwo ru mabururi makagura nigetha mahote go store value ya mbeca tondu mbeca itigekaga you cannot value ya mbeca thia yake depreciate kuringana na mathogora uria marathi magicenjagia muturire-ini but kindu kimwe kigikorwo kiri store value njaga ni kindu gitagwo precious metals ta gold, platinum na silver. So we do that. Tuthie kindu gitagwo debentures gireji. Debentures ni do. Debentures was thomaga business to thukuru. Iko ile 5 types. Hari itagwo convertible debenture, redeemable debenture, irredeemable debenture, naked debenture and secured debenture. Debentures ile sitagwo long term loans they here na financial institutions nigetha andu mathie mahota ku achieve objectives cia thini wa muturire wao na maundu maria mekaga. Ninge makaga na debenture ya miaka 20 na gitumiki tugi horo wa kindu gitagwo redeemable na irredeemable ya be explain ri kuri debenture ongithio ingire into ndongimecenjia na yetagwo irredeemable ndongimeruta mbere igutura oguo ikare oguo kinya haria mwaiguanire ino yetwa convertible no muthie mucenjie from this debenture itwike kindu kingi thini wa kindu gitagwo money instruments. Secured debenture ni gukwira atiriri tora muhemela gohoro wa higo ya politics minimum guaranteed return tuli muheaga gicunji keiga no through our partners atutithanagia nao biashara ri ni mathia makora mundu etagwo githinji ni arabatara ringi kwa approved factory ciake kana oil refinery plant na arabatara trillion 5 ithu twina mbeca nyingi muno atu investaga nao tukakunengera tukaiguanira in the next 30 years uri turihago utakucenjia kuntramenya twekwe investment guku gwitu na kyo kuona twabiria 2021 ri twahanaga return ya 12% per annum. 2022 tukiambate yo 12.75%, 2023 yo 13%, 2024 yo 13.4%, 13.5%, 2025 dara yo 15.9. What does that one tell you? It is on a positive trajectory. Iwe kidatu na jio shiriki ifini gushoka kyo ndakwira horo wakidu gitagwo offshore tukagira into what we call global investments. Na ndumwe gomba kutarithia andu mbere ya ujuritie cio rici ndakwira horo wa return ri herako hakona kindu gitagwo international market kona nyamu itagwo exposure thini wa thoko njarie tondu kiria kiratuma andu mathine githinji nyambe ngure nderije andu hahari ugikenda gutonga andu akenya ndungitongio ni mahoya ugithii kanitha utwike no kuinamira were mwathani gutire ngai ugitawe ri ndagirehe mbeca metha-ini nderije andu no nginya ukona product or a service ithiru turahena product ya kuigithia mbeca na kuria nja nigetha kiria twathondeka members aitu makona kindu gitagwo return on investment itagwo favorable return on investment. Yes. Hari investor wothe aroga maundu mana ukigithia mbeca ciaku na mwacho ne gwenda noti muno ne da noti na boha ni kindu gitagwo risk element
risk ni kuga risk atiri ugwati no gakoroge kora nago no ko we scam we are not a scam na nikio ndoka thini wa national television na ndakwira ta wakiri tondu mundu genda gukinjarage in terms of law not to semanie we can intellectually lock horns we can enter into what we call intellectual intercourse okay risk so investors wote da kwa bakora kidu etagwo risk element undo mbeca cia kwa ndira igithia ri ihana atia githiji kai ndage kuhe mugunda eka ithano uhande mbembe theri no kori utari mundu hena gathina tondu ndwe na control ya riera ugithoma masters yaku ametaga extraneous variable you have no control mundu maria mangi gukora so tudikomendaga eka igire uhande mbembe eka muhande miaga na ikwa eka ithatu hande kindu eka ngi uhande waru newe ngi no uhande kindu kingi ta nyanya na kindu kingi kigona ndionire irima ria mbembe ri rirahandwo nginya mboco this is it niki tondu no guke ruhuho rukugiria kiwa hadit na jirani na kia gukurutira kindu nikio turetwo kindu itagwo DPA itho investment itagwo DPA diversified portfolio account diversified na ngithomithia rutu akwa thini wa university kula witagwo Tagasa na Catholic University de mathomithia kula invest kula diversification maita meri kana ni ukudeithia na gikuo diversification hari kindu gitagwo conglomerate diversification na concentric diversification conglomerate ri agikorwo nyendagia mutu wa kurithia wa andu kuria ri ndugathie kwendia thitima thimiti ni kuga ndireka kiundu tofauti view completely different na my main business iyo ni wetagwo conglomerate na ithuĩ thĩinĩ wa investment itu twekaga kindu gitagwo conglomerate nikio turamita diversified portfolio account nigetha kugituika precious metals ni ciagwa ri nigetha kugituika commodities ni ciagwa ri tugacoka mwena wa forex tungiuma mwena wa forex ri tugokorwa kindu gitagwo stock indices tungiuma ho tugathie kindu gitagwo tugathie mwena wa kindu gitagwo debentures so tuga caution investor witu hari mathina maria mangi mukora so githiji korona company ya investment ikoro irarora tu kaundu kamwe ni ugwati kugetia gathira gathuke hena ugwati na nikio njiraga ndubatie ku invest mbeca ciaku ciothe ona guku gwitu na wagithe ni mundu etagwo Mr Godfrey Ngugi ndamuthiki wakuma ruraya kore USA anjira ngugeithie mena Mr Peter Dua ari Houston Texas ndageithika muno ndageithika acio ni investors thimu yakwa ni bipage kanjira no wekate acio ni investors haya riu le twirere risk so risk element no nginya ukara andu aya metagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited maigithagia mbeca ciao ko ni ndakwira benefit ya diversification number 2 management andu aya maratongoria thiini wa company no ya Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ni maturaga kuria magotine na macira ma uici githiji ni ndutera miaka 34 muthuri etagwo Dr Samuel Joroge that's Dr Steven Maura Joroge hari ciugwa njeri na muthuri cio ndimuhete gitio he's my friend for 30 years etagwo na Joroge na anatakwa muno by the way kina Bishop Joroge Munyori akijira kibisho gikenda gutongoria muturire-ini waku ri ndukanahutie mbeca ciene ungikathi handu nengerwo migate 5 wirwo renga ngeri igo gitamba ya githeru haha thi ukirenganga mugate kiria kigwaga TBB the party ya mugate uyu tondu ngigathi wenderio ng'ombe yuma na muriro heo mutingo yo nywe thubu nayo no urwarire gugu nake kijira gikigwa haha no mugate ukirenga migate mugwanja ri ukona na mugate waku complete tiga kwenda tiga gukorokera na niguo njiraga andu thiini wa Quest Pinnacle umuthi githiji ungi uka Quest Pinnacle njira tukunengera milioni ciaku 20 tukwiraga kuringana na mawatho na mitaratara ri give us 3 months ito ndukura tukigithagia mbeca tutigaga mbeca bengi aria mari na mbeca cio maikaga nacio magakua mari athini tondu andu a Kenya hari kindu kimwe matendaga gwika they don't like taking risk ni maige mbeca matrethinde na ningwenda kwira thirikari ngikenda economy kure na rutio tukwaragia to matikindiheire thimere economy kuraga ni kureka mbeca ciumire thoko-ini ciumira thoko-ini matawikira mawatho maingi ungigekira mawatho maingi megie magoti bururi-ini guthira uthiraga na ndakwira I teach what we call business law and taxation haya tukerere na twarora atengenda kuigithia ri tabe ndikanie namba ya thimu na haria mukoragwo namba itu ya thimu thengi mwana nigetha mundu ngero kwa na 0116 13 iwege ni 0713 530 465 iwege ni 0753 855 43 850 0753855243 ya kwa deha na dakika cia mwisho haya tucoke haria hanini ona kamira he mundu roria kiuria atiriri mundu no register online yes hey we are taking a survey pe mwanake wetagwo Mr Peter Mwangi IT guru from Strathmore University ko togitha mundu ke office uragira ke office are othe twina othe-ini wa diaspora 80% matirima ona matire mahutia gothi uri magora nyonera ha approximate hapa na ni mari confidence na kivisho turugwetwo thini wa space miaka 34 uguthio ha website ine ito download ina account number na kila kitu tuke tukuhe membership number mundu kugatia ruo like waingira website yuko katia tukenda ku invest ama new investor ne gifishoni athomithia njira nginya kuria maigithagia bia ciao acoka ngompera na
na andũ maracindanaga nao in the market, Yes. in the money market, ajira raheanaga na 15.9%, na arĩa angĩ makamũkuhĩria ni 12.2%. Yes. Rĩu ndanyita ũguo ndaiga atĩ ndĩna ciringi 1,100 na ciringi 2,200. What is the minimum amount tũtarakinya haha maũndũ maya mana mũndũ ekaga atĩa? Ngenagia mũno minimum nĩ 1,000 lamsam. Lamsam Nĩ 1,100. Kũndĩ na 1,100 ndĩ eligible kũingĩra. Ona maingĩrĩte mũno ndaingĩria andũ 7. Haya kĩũria wakamĩra tũrĩkĩtie ici he maũndũ mana ũranjĩra mũndũ aragatana ekati ndĩna 1,000 rĩakwa rĩmwe rĩ na rĩtũ mweri wa ĩrĩ rĩ nĩngakora eligible for dividends. Ono ngĩingĩra June rĩ no tũgagũtarĩra. Ono ngĩingĩra November arĩa mokire Safina kĩhingwo mũrango rĩ matiahatirwo nĩ maĩ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo prorated calculation. Harĩa waingĩra watunengera mbeca ciaku cigana twaci expose thĩinĩ wa thoko. Angĩkorwo nĩ mĩeri 3 tũgagũtarĩra faida yaku na mĩeri igana. No wakĩigire January kinya December rĩ ũcio ndakĩheagwo full percentage. Haya koguo wanjĩra mũndũ akĩgiria mbia bakora risk akamenya kana mbeca cidaikia haha rĩ no ciũra kana cikũra. Hadacoka ndamwĩra wanjĩra atĩrĩrĩ ndore management wajira kwa kuginya wina board ya management ya and qualified goti mutu combined wina degree 30 board ya kwenda 30 degrees na combined miaka 175 tugetukana experience. Haya kogwe maundu ma mbere risk elements na management kina ki liquidity tuthi number 3 liquidity ugiuka gwitu fatara ni kwenda kuya mbeca ciaku ri tukuigaga thiku cigana ithu tutikuigaga ungefatara mbeca ciaku ndakwira tu subject na mitaratara itu ya ũigithia wa mbeca ako ni milioni kuma from 5 million to 100 million ubehaga 3 months notice nigetha twari na investors itu magĩtucokerie mbeca ciaku tukunengere andu gati dogi ukandika marũa kana wandike email twina account ciaku cia bengi na twina kinya beneficiaries ciaku ate mwathania in case you are recorded in heaven for further deployment iweto iguru ni wira ungethi ya kuheo ku twina next of kin na twina biodata yaku yothe tugagucokeria mbeca ciaku na kon less than 2 million ri in fact it is executed within minutes niguo ndero ngwĩre atĩrĩrĩ gĩthomo kĩu gĩaku nĩ gĩa bata mũno. Mwarimũ Njago nĩ anjĩra atĩrĩrĩ intelligence and wisdom under control akanjĩra atĩrĩrĩ ta mwĩre a discuss ũhoro wa rĩrĩ retirees tari mũndũ nĩ kũritaya araritaya tondũ ndona atĩrĩrĩ tarĩ ngirutwo ingĩrita yaku moko kwa inoro rĩ mbeca iria ndĩrathũkũma no ndamba gũtiga gũciona no bado hinya ũrĩa ndĩrarĩ naguo hĩndĩ ĩno ndĩrathũkũmaga ndũrĩ ho. Kenya Bengo ĩrakorwo ĩkĩũria na ngeithie Mwarimũ Njago nĩ mũthuri wa bata mũno mũrata wakwa ndathire kwa gũthomithia rutani akĩnjĩkĩrĩra njogo 3 na mbũkũ 4 na ndũma na mbũkũ ndarĩaga ndũma ngeithie Mwarimũ Njago rĩu rĩ retirees mabatire guka guku gwitu tondu oguo mwire waku urathio kurite githĩnjire what you require is cash flow arehe milioni ciake Njago ni milioni 5 ri atungimwe na 14% ni ngiri 700 mwaka ungi divide by 12 ri ĩndarĩkio na ngiri 55 mwisho wa mweri ĩndacoka mũcara-inĩ wake na ng'ombe no ĩraka mwere oho bado principal amount ĩrĩ oho na njoke ngenia andũ arĩa maranyona ta mũndũ wĩtagwo Mr Simon Njugo na Kago kana Mr Peter Board ni moyo na mũndũ wĩtagwo Igũrũ investment itu nĩ kĩndũ wĩtagwo CPE CP ni kugatea capital preservation element tugithaka na maya mangi milioni yaku ikoragwo ĩrĩ intact kila tuthakaga nakio no return on investment to tikĩ na control ya economy thĩinĩ wa thĩ no tũrakua ashua kũringana na tuigithagia ndio nyamũ na ũnjĩrĩ ĩtagwo DPA diversified portfolio account so mũndũ rarita na to nginya ukorwo nĩ kũrita ũrarita gĩthĩnji kũrita ati mĩaka 60 na ngwĩraga kĩrĩa gĩtũmaga one andũ a Kenya mambĩrĩria kũgũithia magoti ũguo rĩ tondũ mendu ati wakinya mĩaka 60 no waritaya president wa America na mĩaka igana 80 kĩndũ president wa Uganda na mĩaka igana 80 ndaratua matua nĩaratua ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ twetha tuke point na tũhoro wa risk na management na liquidity mũndũ wothe arehe mbeca gũkũ ya mwisho nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũigithia waku wa mbeca harĩ kĩndũ gĩtagwo going on concern going on concern nĩ kũria atĩrĩrĩ kambuni no tũraingĩra thĩinĩ wayo rĩ mĩtaratara yayo na mĩbangĩre ya maũndũ mao rĩ nĩ kambuni gakorwo kurucuka nĩ kambuni gathira ithuĩ twĩna structures we have what we call corporate structures atĩ mũthenya na kĩbicu angĩehera rĩ that is it going on that's a very key thing going on concern na gutire mundu gatonga ni mbeca ciake ari wiki andu matongithagio ni kindu gitagwo OPM operating on other people's money theory tauno na muthungu igire akire muthari igire atiriri kirore kimoja akifuji shawa riu mwana marehe mbeca ici guku gwitu gwa Quest ri tuthiaga tukagea na negotiation tauma nonire mbeca nenda kwete mbeca maratuhete ciothe turathi gutuniria kindu gitagwo billion githĩnji na ndakora twamarĩhire dividend ya 118 million na turakĩrĩhire KRA auditors ni marĩhite KRA we are good citizens twakĩra andũ handũ ha mũndũ gũthia wĩka maũndũ mataramũteithia ũgathii kunyua macohi matarĩ bata mathigara na ikeno itarĩ batarĩ rehe mbeca tondu ũkũrũrĩa nini na mbeca nĩ kĩndũ gĩtagwo mantra hũthũ mũno gĩthĩnji mbeca ciugaga kamwario kamwe njĩraga andũ na manjiguo mũthĩ I'll save you tomorrow squander me today I'll squander you tomorrow nĩ kũrĩkia tũrarikia mathaa maitũ nĩ gũthira mathira tamaka nĩ ũndũ ũrĩa uma na a lot of wisdom na mathaa nĩ mathaa maratũhĩtĩria ndenda ũtũririkanie namba yaku ya thimũ ũcoke ũndirikanie atĩrĩrĩ wanjĩra ũraheanire na 15.9%
ga dividend cia nyure na mundu kuigithia ri aka expect indo cia keri riu ara maraigithia mahinda maya ma February ri no tukamahe dividend January uri kuigithia mutho kuna andu ngi muno aria makuigithio muthi ri no tukamahe dividend January kiria tugeka mweri uyu mararekirio hituke ri hau ni magako matete hau mweri ucio wa January no mieri 11 tukamahe return ciao mundu ngenda gutukura tukoragwo haria hetagwo Cedar Court Muthaiga North Road na namba citu cia thimu ni 0116 13 13 13 0713 53465 0753 855 243 ni kuongerera yaku hau ni yaku na manyandikire ndumiriri ntondu ni maundu maingi muno 0722 633 021 0722 633 021 tamakamatha makwa ni mathira tajira mundu raigua guoya mundu raigua ringi na guoya utuhe parting shot ya mundu raigua guoya na ringi ni ahenetio ni maundu ma money market na ndare understand umwire nywe mutire money market nywe muri investors togwo githiji mundu retigira ati gukuagwo ri twi wa mbere gukua na nyumba ri kuhia kinya muhiro arugagirwo irio na mwaki ucio mucinire nyumba andu mangigwa na ngari ri matwagwo thibitari na ngari ngina ti Jesu twarithagia life is a series of risks gwa uturagia thina mucii ona bengi ciro na ikurite ina miaka igana ri kuri mthenya na miaka 2 na 3 gwo kira kiribata ni mundu agena kindu gitagwo confidence turala ni mbeca turamanage mbeca cia nywega so far so good miaka na nuthu na tungima promise tugagwitwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited it is the home of investors na kiria mundu angenda ku top up na kio githiji tutithie tuhana kambuni nyingi thituga no ikona ngiri moko ngagerero mwisho wa mweri kana ririo kuona ri the minimum top up is 1000 so kiria ngena no topage up anytime no ngenyitwo ni gathina ina utonga gwitu ri nduke tukwenyurire keki enyu gya keki thank you muno mathamba kone mathia tuma na mundu gwitwo Professor Dr. Paul Kifisho niwe CEO na founder wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited company ya ũigithia na nĩguo marahenia na 15.9% koguo kimenya ũkĩigithia ndona he andũ makũgeithia ndũ gũcokia tondũ mathaa maku nĩ mathira no wageithia nĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa kanini kega atũgeithia my friend Alex Gathi wa Panelop ajira ngũgeithie na mũndũ gwĩtwo Kimari Thomas wa kũrĩa kwa kũndũ gwĩtwo Grato majira ngũgeithie mũno mahinda mega na thengio mũno ni ndathomerwo hau asante tuma na otogwo ndakwĩra Professor Kifisho wa kuma kũrĩa gwa company ya Quest Pinnacle Investment Limited umo memerekia murihire handu ni hakama gwa kangetha na timu yothe ya Inoro rucini na producer Masenjeru tugakwira tidia wega kira kiracokeria ni kimuri ni ngai enda ni tuna na muthenya rucio dia tafarira o ino wendete Inoro rucini